TV ni ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũingĩre thĩinĩ wa nyũmba yaku thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete nĩ tũkene na ciana. Nĩ Saturday ĩngĩ na ndĩ gũkũ cukuru ũyũ nĩ ũrakĩona ciana ici nĩ ciana thaka mũno na kĩreke ngwĩre gũkũ kimani mani kiumaga na maniũrũ. Hi kids! Hi! TV no turathi na mbere na tabarĩra ĩno ya ciana yetagwo nĩ tũkene na ciana na twĩ thĩinĩ wa cukuru wĩtagwo Twido Pips Academy mwena wa Donholm. Na rĩu kũringana na ũrĩa ndĩrona tũragĩthiĩ tũrathiĩ o wega tondũ nĩ hĩndĩ twakĩambĩrĩria na tũkwambĩrĩria na history of the school na prayers. From there we go directly to the poem. Ririkana, poem nĩcio marebeta na Gĩkũyũ na kuma marebeta tũkũingĩra thĩinĩ wa ndaĩ na nĩ ciana gĩthũngũ twĩtaga readers. Na ngakĩona harĩa twĩna Stephen Omondi and Stephen Indakwa, isn't it? Yes. Okay, can we start with the prayers? Bow down for a word of prayer. Heavenly Father, we thank you for everything that you've done upon our lives, Lord. We thank you for this day, Lord. We thank you for protecting us since we were born, Lord. And may you protect us in whatever that we do, Lord. May you also guide us, Lord. Help us in whatever we do, Lord. May we perform well. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. Amen. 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 History of the school. Twido Pips Junior School started in September 2005 from a humble beginning with 3 children in the daycare section which was in one compound in Donholm Estate, Amani Court. Today the school has evolved to preschool and primary sections. Twido Pips offers the local Kenyan 844 system of education. Thank you. Okay, clap for him. Amen.
Bangash. Okay, clap for them. Of honors, parents, teachers, and my fellow pupils, in front of you are French pupils ready to present to you a French poem entitled Lucida. Entitled Lucida. AIDS, AIDS, AIDS is a killer disease. Be happy. Kitabu changu nitazidi kukisoma. Shabash. Wow, clap for that.